Yes, tuthie. Yes, jambo Kenya geithika muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera ori na ngakwira ni thengio muno wewe ukagutwirira muthenya ungi mwega wa umuthi uria tukite haha nigetha tukorwo tukiarania maundu maigano na ma bururi uria bururi uregariura gisiasa na ki economy na uria kwa ndagika ino maundu urakiona mahiuhite guku uguo Kenya guku nenda-ini ground guothe ni kuhiu na nikiona ni ndakiuga ngiethane na mundu kire igweta muno ona thaici ndago ngomwadiresi ati tondu nahigwo gaturwa kuria kwa ni ndonete handu agitwo director wa kiama kia DCP ni kwa gitariria maundu macio mothe no ekane ta Soviga wa Bibiana honorable Soviga wa Bibiana niwe twina kamuthenya wa muthi no tuko tukiaraniria nake agitutariria uria ate kuragithii na agitwira kana we ni akenio ni uria maundu marakiranwo ni thirikari ino itu tugaithia na agituririkania o maritwa make o ringi na negutwi etamburuki atwira nawe niwe u. Very good, very nice. Jetagwo Soviga wa Bibiana na riu nirio ritwa riakwa na ningenete muno ni tondu wanyu ukorwo mugithikiriria na mukijindorera ngimwe horo mwega. Operate ni nie coordinator mweru wa county ya Kiambu kiama-ini kia DCP na ndacokeria ngatho former MPs na bunge aria angi othe na MCAs na candidates aria othe mararugamana kiama kia DCP na murugamiriri witu wa kiama ni Rigathi wa Gachagua ni tondu wa gwitikira guthura ndimarugamirire ndi coordinator mweru wa kiama kia DCP thiini wa Kiambu county. Koguo we ni urugamirire this no ra coordinate Gachagua giuka guku no rauga kuria guthie na ki maundu mothe ma DCP ni ndira coordinate maundu mothe uria tugutwarithania maundu turi hamwe ithuothe tukiruta wira as a team ni matongoria na ndimonie uria tugu coordinate ground na nigetha mwisho horo tuka make sure ati kiama kia DCP ni giakua ite ciothe thiini wa Kiambu county na thiini wa Kenya mwena wothe ukoni uria guothe tuikarire ngongo ciothe. Yes, koguo mwero no akigua tutikire na mundu muhuthu haha koguo we urera uria wi guku Kiambu umenye haha noho tigiti waku wa kiama kia DCP wakorwo gikiuma na Soviga riu tugikingira nginya guku kungi wa kirio muini na aini ni tukionete hakiri nao makiambitie guka mwena uyu nyambe njokerie ngatho aini aitu a bururi ni njokerie ngatho aini othe ni turari na nditina muno ya aini aitu mathiete mwena uria muingi witu tari na muingi witu ranjia kurehe thina tondu ithuĩ tu aini ithuĩ tu recommendagwo ni aini ni raia iria tuthikagiriria ni ngwamba gucokeria muini Njorua Ben Githae ngatho ni tondu wa gwitikira gucoka mwena wa raia na gwitikira kuga ni ahera na tumuohere na ni nguria andu othe mohere Ben Githae na mamuthikiririe tondu mundu ekuga ni ahititie na ni acoka mwena wa raia twagirie tuge to ni ithuĩ na Ngai witu twamutwire uguo tutarie riu aini aria acio angi othe inyuothe ndamuthaitha mwitikire gwika ta Ben Githae ucoke mucii muke tunyitanire bururi-ini witu turi ithuothe twike toguo Ben Githae arekire riu ngwenda mundu gwitwo murata witu Karango wa Muraya mwanake ungi unegena aga witagwo Ngaruia agoithagũithie inegene athikiririo nduraia roiga tondu gakinira hau nothe maraiga wambe ucoke na mucii kwa ndamucokeria ngatho muke tunyitane hamwe tucokie andu aitu mucii na gutire mundu utagakenererwo ni raia weka toguo Ben Githae eka. Thengio muno Ben, Ngai akurathime na wonia aini acio angi othe njira. Asante. Ena maigire matingicoka kuu ta Ngaruia Junior aigire kuu ndikamwona ringi na ninjui Ngaruia Junior message yake kwa gukinyira no akigua ndeto kuma kwi you senior na tukiingira maundu-ini ma bururi maria marakorwo magithie na mbere mundu kingi ta honorable Soviga wa Bibiana ni gukoretwo na mirurungano ikoretwo kuo na turona he mwanake wa kurua kiuragwo ni borithi kuria Cell Central Police Station no ngi minde ya murungano onako ndana kihuruka ri turona mu borithi akimuratha na video nironania wega muno me ndeto yo we umioete atia wa mbere njire andu a Murang'a poleni sana njire aciari a Kariuki na aciari na andu ao na andu a Murang'a andu aitu a Murang'a poleni sana ni tondu wa giko kiu kirarokire gutukirira rucini agikuyu aitu turakora mwanake witu rendagia mask na ndari na kindu kingi tiga thimu na mask aroka arakorwo ni mundu wina mucinga wina mucara mundu uraria mucara o rucini aramukora etiranite na ruthingo aramunuha uguo tuhu ndimwira poleni sana acio ni aguruki na uguo niguo ironania mwena wa borithi uria kuhana ndimwira
nĩ pole mũno ona andũ aitũ arĩa mekũrĩa nyina wa Ojwang na bamĩrĩ yao ndĩmwĩre poleni sana tũkirĩrĩrie na tũthiĩ na mbere na tũhoere borithi ici citũ no ndĩmwĩre inyuĩ thigari citũ mũmenyage mwĩ brother aitũ ũrĩa wĩ Naikuru nĩ witũ ũrĩa wĩ Elbagon nĩ witũ ũrĩa wĩ Mombasa nĩ witũ ũtige gũthiĩ werekeire mũrũ wa nyũkwa tondũ andũ acio maragera ngero ĩyo nĩ andũ anini mũno mũndũ mũirũ akĩũraga mũrũ wa nyina na mũrũ wa ithe mwĩrorei mũno ũkĩgĩa na instructions ũkiuma station ũkamenya wakora mũrũ wa nyũkwa na rithathi warekereria amũraga ũhoro wake nĩ wathira rĩu menyai mũtirĩ wĩra nĩ mũrokire kũbutwo mũtigũkorwo wĩra muoka gũtuĩka raia muoka gũkora thĩna ũyũ twĩnaguo ona inyuĩ mwĩna thĩna ũrĩa twĩnaguo woraga mũrũ wa nyũkwa ũteithĩke naki pole sana na mũcenjie mĩthiĩre ĩyo na nĩ tũiguĩte ũru mũno Kenya yothe kabira ciothe gũtirĩ mũndũ ũtararĩra nĩ mĩtugo ĩyo thigari icio iraruta twĩre thigari mũndũ atanathi kũgera ngero akamba gwĩciria na akarora na agathi kũraga mũrũ wa nyina tondũ twathi ũguo bũrũri nĩ ũkaga mũrangĩrwo na mũrangĩri nĩ ũgateithia mũndũ ũrĩa ũngĩ yes message yaku gwĩ thirikari kana we ũkĩrora na woni waku rĩ nĩ ũrona ta bũrũri ũthiĩte wega bũrũri ndũthiĩte wega ona hanini gũtirĩ mũndũ ũtaranegena mũbea gũtirĩ mũndũ ũtaranegena mũhunjia mami nĩ aranegena baba nĩ aranegena mwana nĩ aranegena gũtirĩ mbeca gũtirĩ njĩra bũrũri wothe ũihũrĩte inegene ti kwega na rĩu wathi woraga mwana ũrĩa ningĩ uma kĩrĩgĩrĩro maica make nĩ wamarenga bamĩrĩ yao nĩ wamĩnina rĩu tũrathi tũgĩkagĩrĩra marũrũ igũrũ wa marũrũ na nĩ wega mũno anene aitũ mũgeri gwĩciria na tondũ tũrĩ bũrũri ũmwe ũkai tũcire twarie tũranie nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere nĩkĩ kĩna thĩna how many lives tũgũthiĩ na mbere na kũruzi thĩinĩ wa bũrũri nĩ ũndũ wa negligence na andũ gwĩtua atĩ we nĩ don't care tũtikenete ona hanini na tũtigũtĩkĩra tũrathiĩ tũkĩruzaga mĩoyo o mũthenya nĩ thakame igana ĩrendekana igane nĩgetha bũrũri ũyũ ũgĩe na thayũ tũkũmũhoya mũgĩe na thayũ na thigari citũ mũtige kũratha ciana icio nĩ irekwo ciarie thikĩrĩria ũrĩa maraiga nĩguo gũtukana nĩ mekũinũka nĩ ũguo noguo ingĩmũhoya mwĩtĩkĩre tũgĩe na thayũ na mwĩtĩkĩre mũndũ wothe ecirie atanoima gũthiĩ kũgera ngero kana gwĩka ũndũ ambe ecirie nĩkĩ kĩratũma andũ aya othe no kũnegena maranegena na wona tweciria twĩ kĩndũ kĩmwe gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tũrĩkorwo ithuothe tũkĩbũrĩmana ona kaba tũikare thĩna-inĩ ithuothe tũkeruta thĩna-inĩ no tũtige kweheria mĩoyo ya andũ tondũ muoyo wathiĩ nĩ wathiĩ ndũmĩrĩri yaku kũrĩ atongoria hena atongoria marakorwo makiuga Gen Z nĩo mena mahĩtia tondũ nĩo marathiĩ rĩngĩ gũcogotha thigari kona ta rĩngĩ ta women rep wa gũkũ Kiambu gũkũ we wĩ coordinator nĩ akoretwo akĩaria mĩario na yoneka ĩkĩrakaria Kenya ingĩ mũno akiuga atĩ Gen Z ndagathiĩ kũndĩa mũthigari na ihiga na mũthigari na mũcinga nĩ ekũmũratha nake nĩ mũndũ nĩ ngwenda ngũcokerie niĩ haha mũrata wakwa anĩ wa mũratha wĩ ũmwe ũrĩa ũraririo ũguo please nĩ ngũgũthaitha tondũ twĩ ndũgũ na twĩ ndũgũ nene na ti ya rĩu nĩ rĩrĩa rĩothe twatũraga nawe nĩ ngwenda ũmenye ruo rũrĩa rwĩna andũ acio othe gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ akamemania na mũthigari amũrage arĩria ciana ici tiga kuoneka ta wĩ mwena ũrĩa arĩria ciana ici no mere no tige kũmera matikamemania na thigari mwana ũcio ena ngacibũ na thimũ na kĩrĩa kĩngĩ arĩ na thĩna ũrĩkũ ciana icio citigĩte nyũmba ndigĩte wakwa nyũmba ũrĩa tigĩte wake nyũmba na ndĩmwĩre inyuĩ atongoria aitũ atumia a Gĩkũyũ na atumia othe a bũrũri na atongoria yangĩ ndĩmwĩre mũndũ wothe ũragĩa na mwĩtĩo na rũrĩrĩ rũrũ akirecirie ekũgĩa na mwĩtĩo na mwĩyagurio nginya hĩndĩ ĩrĩkũ ndĩmwĩre nama atĩ ona korwo twetĩa twakinya igũrũ nĩ gũkagĩa cira mũnene mũno wa matu-inĩ tondũ Ngai nĩ amũtigĩirie Mama Ngina wa Kenyatta Mama Ngina Kenyatta ndetĩaga na ndĩmwĩre mũgũrano wa Mama Ngina atumia aitũ a Gĩkũyũ muige mũbano na Mama Ngina Mama Ngina nĩwe mũtumia ũrĩa wa mbere wa Kenya watigirwo nĩ President Jomo Kenyatta na athanire mĩaka 10 mũtumia wa mũthamaki na ndetĩire kuma mĩaka 10 president witũ ũrĩa late President Moi agĩathana mĩaka 24 agĩtiga Mama Ngina ategwĩtĩa na harĩ andũ-inĩ na tũmũthikagĩrĩria na tũmũheaga gĩtĩo ĩyo ĩgoka mĩaka 34 Mama Ngina athiaga sherehe ciothe agetagwo first lady na ndetĩire aracoka roka Moi wa Kibaki mbĩrĩra-inĩ onake aratiga mũtumia ũcio na mĩaka ĩngĩ 10 ĩyo nĩ mĩaka 44 na mama ndetĩaga na ndarĩ etĩĩra andũ
kumagia hau Mũrũwe Uhuru wa Kenyatta aratuĩka president mĩaka ĩngĩ 10 Mama Ngina ndanetia nĩ mĩaka 54 na mĩaka ĩno ĩngĩ ĩrĩ thirikari ĩno yathanĩte ona ũmũthĩ mũtumia ũcio no mũhe gĩtĩo please ũcio nĩwe wa mbere tũkorio igũrũ nĩndamũhete role model ya kwĩruta nayo atĩ mũndũ araheo gĩtĩ mĩaka 2 mĩaka 3 agatũrĩka akaragĩria andũ othe ũrĩa kwenda please mũhano mwega nĩ wa Mama Ngina mũtumia wothe arĩkia gũthurwo Gĩkũyũ-inĩ kana kũrĩa kũngĩ nĩaige mũfano na kĩheo kĩitũhetwo either wĩ mũndũrũme kana wĩ mũtongoria mũigana atĩa gĩa na gĩtĩo ta atongoria acio marĩ na hau kabere koguo mũkĩarĩria ciana citũ mũciarĩrie mũkĩmenyaga nĩyo future itũ na nĩyo tũrorete yes na ngwĩciria atongoria atumia nĩ maigua nginya athuri ndũgĩkora kũrĩ na arũme makĩkaga atĩ magagĩkorwo magĩgĩtotora na ndiũ ndũmĩrĩri yaku nĩ ĩrĩkũ kũrĩ atongoria aya matakĩrĩ mwena wa kĩama gĩkĩ kĩanyu kana hihi magĩetereire tarĩu thaa ici wĩ coordinator kana hihi magĩetereire ũgĩthiathia ningĩ magacoka moke mũkĩmanyite ũgeni moke kũrĩa DCP mũrango wa DCP nĩ mũhingũre na mũrango wa DCP ti mũhinge na tũrenda mũndũ wothe wa wendi mwega oke tũnyitane tũcokanĩrĩrie bũrũri koguo mũndũ wothe kana wĩ thirikari-inĩ warĩ ũrĩ ũkĩra nĩ tũgũkũnyita ũke ũrore ũrĩa Rigathĩ wa Gachagua na kĩama gĩake ambĩte kĩama kĩhana mĩrango nĩ mĩhingũre gũtirĩ mũndũ ona ũmwe mũhingĩrĩre tarĩ gũkũ Kiambu tũra invite mũndũ wothe ũngĩciria nĩ egũka kũnyitanĩra na kĩama mĩrango mĩhiũ either wĩ thirikari-inĩ either wĩ mũmbunge either wĩ ũka tũnyitane tondũ wendi witũ ti nũ ũgatuĩka mũnene nĩ tũhonokie rũrĩrĩ na tũikore in a position nĩ ũndũ wa ciana citũ koguo mũndũ wothe nĩ mũhingũrĩre mũrango oke arũmĩrĩre kĩama acire na mũnene witũ ndarĩ mũndũ ena haro nake ithuĩ tũtirĩ na haro na mũndũ no nĩ tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twamba gain bũrũri ũyũ na kĩama kĩa DCP nĩgetha rũrĩrĩ rwitũ rũkorwo represented thĩinĩ wa metha ĩrĩa gacirĩrwo koguo na arĩa me mwena ũrĩa no moke othe no ona nĩ maheni gũtirĩ mũndũ wĩ Gĩkũyũ-inĩ wĩ kĩama kĩngĩ kwĩna andũ aingĩ mũno mahingĩrĩirio mũrĩmo ũrĩa mũno na guoya metereire tu kamweke tu maticũke moke nĩ tũmahingũrĩire mũrango nĩ mathiĩ moke na Rigathĩ wa Gachagua ndarĩ mũndũ arambagua nĩ andũ anini mũno angĩkorwo na problem na ndireciria he mũndũ ena problem nake twama tũtũ tũngĩ tuothe ũraigua tũnini andũ nĩ mahinge ciama ciao ta mabuku na ndaigire hĩndĩ ĩngĩ Rigathĩ wa Gachagua mahinge ta mabuku moke maikare thĩ na mũnene tũke tũikare thĩ onakorwo wĩna kama karĩkũ ũkawarie na mũnene kwa mũhano ndĩramwĩria ũhoro wa Mheshimiwa Irũngũ wa Nyakera nĩ ndaigire hĩndĩ ĩyo ngĩoire kĩama gĩake kĩa farmers agĩkũnja akĩnyitana na kĩama kĩmwe na ndĩmwĩre ũũ Gĩkũyũ-inĩ twĩna thĩna mũno na thĩna ũcio nĩ mũnene mũno kũrĩa rũgũrũ kwĩna atumia metagwo Gladys Wanga na atumia angĩ aingĩ mũno marĩrirwo kũu nĩ matuĩkĩte atumia magekindĩra makarũgamĩrĩra bũrũri ona gũkũ gwitũ no tũhote ũguo no tarĩu twĩna ciama kĩmwe ciama 37 nĩthiĩ tũtongoretie ciama 37 ciama 37 mũgathiĩ kũmagĩinia atĩa na ciama 37 mwĩ rũrĩrĩ ciama icio nĩ cicokanĩrĩre tũtuko na ciama 2 kana 3 kana kĩmwe tondũ ũmũthĩ Njaruo maragia na kĩama kĩmwe kĩa ODM na maria na kĩama kĩa ODM no tũtoragĩrio look at kũrĩa kwa William Ruto rĩu othe me UDA rĩu gũkũ gwitũ twĩ ciama kĩmwe 37 no njega nĩgetha ũgĩthiĩ no gwatuka andũ marore mathaa moke tũnyitane tũthondeke kĩama kĩmwe kĩna force kana 2 kana 3 at least tũkoneka tũtirĩ agũrũkia ciama ithuothe tũthondeke kĩama kĩmwe tũkahota kũmbagĩrĩra nakĩo ta rũrĩrĩ rwa Gĩkũyũ waiga andũ makũnja ciama na ndaririkana we warĩ mũtongoria kĩama-inĩ kĩa Jubilee kĩa Mũgathe Uhuru Mũigai wa Kenyatta kwa ndagĩka ĩno maũndũ ma Jubilee makinyĩte tondũ nĩ hĩndĩ ũrakiumire kũndũ ũgĩkorwo ũtekũmenya niĩ nĩ ndaimire Jubilee ndathiĩ DCP no ti kuga ndĩ thũ ya Jubilee andũ arĩa ndatigire Jubilee nĩ arata akwa na ingĩona arĩa ndakorire thĩinĩ wa DCP no arata akwa na kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩama kĩega mũno ti kĩama kĩũru no tũraiga andũ acio othe me Jubilee moke tũnyitane na DCP tũthondeke level ĩmwe na ũguo nĩguo kũrĩ na ũmenye nĩguo kũrĩ tiga nĩ mũndũ mũthuri wĩ haoretwo Kĩoni ũtaranyita maũndũ na Kĩoni Ngai amũteithia ndaranyita maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere
thĩinĩ wa kĩama kĩa DCP kana umbrella ĩno ĩna Kalonzo Musyoka, ĩno ĩna Matiang'i, ĩno ĩna arĩa angĩ, andũ othe me hamwe. Na ithuĩ kĩama kĩa Jubilee kĩna Uhuru wa Kenyatta gĩtirĩ hĩndĩ kĩrĩ kĩrora raini ĩno tũgerete ya DCP. Mũnene angĩenda ciama citũ ciothe cikare ũndũ ũmwe ciothe, no tũgĩe na force ĩmwe ĩgatũma tũhote kũmagain. Rĩu niĩ ũrĩa ingiuga wa Jubilee nĩ thiĩ na mbere na ndĩramĩhoera na yo nĩ wega, no rĩu ndĩgũkũ gwa DCP moke Jubilee tũnyitane, no kaĩ tigane rĩu marona tarĩ maheni nĩ tũnyitanĩte. Na gĩtũmi kĩmwe ngwenda kwĩra mũthikĩrĩria kĩo ndĩrerire kĩonie ndakare confusion, tondũ chairman wa Jubilee rĩu kĩama kĩa Jubilee nĩ kĩracokeirio former president Uhuru wa Kenyatta, na kĩracokerio mũndũ gwĩtwo secretary general Kĩoni, na kĩracokerio chairman mwerũ ũrĩa witũ wĩtagwo Torome, Saitoti Torome. Mĩcemanio yothe ĩrĩa ĩrathirwo Saikuru kwa mũndũ gwĩtwo Kalonzo, Torome arĩ kuo chairman wa Jubilee. Mĩcemanio yothe na ĩno ĩgathiĩ o rũciũ kũrĩa Meru, Torome hau. Kũrĩa guothe gũthiagwo statement Torome hau. Koguo kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo kĩ-represented harĩa Kalonzo marĩ, harĩa Matiang'i arĩ, harĩa Natembeya arĩ, na harĩa ciama ici ingĩ nginya Martha Karũa marĩ. Koguo rĩ, gũtirĩ na ũtofauti, gũtirĩ na haro ĩyo ũrĩa arageri gũkirĩtie atĩ kwĩna thĩna wa Jubilee na DCP. Ithuothe twĩ kĩndũ kĩmwe. Rĩu no kĩo mũnene witũ ũrĩa ũgatũtongoria metha-inĩ ya negotiation aretwo Rigathi wa Gachagua, tondũ nĩwe nyitĩte rĩu Gĩkũyũ ndagĩka ĩno. Na angĩkorwo nĩ ũnyitĩte Gĩkũyũ rĩ, ndũkĩngĩe mũcemanio tũgĩkuone, ndũgĩthiũrũrũke uge ũndũ ũngĩ. Na nja itũ nĩ ĩmwe tu, one term tũrĩ ithuothe. Rĩu twama tũtũ tũngĩ twa kũhurahuria nĩ tũkũnjwo ta mabuku, tũgĩtigĩrwo na icio igĩrĩ nene inegotiate. Metha-inĩ tũgakorwo na Pentagon kana Hexagon. Akorwo nĩ inya tũkorwo na ciama inya, akorwo nĩ Pentagon, akorwo nĩ mĩnamba saba arĩa magaikara metha-inĩ. Na ndĩmwĩre mũndũ ũrĩa witũ ũgaikara metha-inĩ kunegotiate kwa niaba ya watu wetu wa Kikuyu juu ya meza nĩ Rigathi wa Gachagua. Ũcio nĩwe ũgathiĩ metha-inĩ kunegotiate. Na koguo Rigathi wa Gachagua nĩwe flag bearer wa DCP, kĩama kĩrĩa kĩnene gĩkũ. Na tũngĩgakorwo tũtirĩ na majority thĩinĩ wa parliament, nĩ tũgakorwo na thĩna mũnene mũno. Koguo no nginya mecirie ciama ici itikanathiĩ na ũmũhĩrĩga, kama karĩa kena mũndũ no harĩa rũgũrũ na harĩa na kĩanda Kalonzo andũ ake othe akũnja kana kĩama kĩa Wiper. Na wĩtĩkio ũguo nĩguo tondũ Martha Karũa arathondekire kĩama gĩake aracoka roka ihenya maranyitana na andũ aya maratwarithia kĩndũ kĩmwe, na tũtira complain nĩ Martha is doing so good. Tũtirĩ tũra complain nĩ andũ a Jubilee, tiga hihi nĩ mathĩna ma mena Kĩoni na rĩngĩ nĩ gũkĩnoga nĩ ũrĩa kĩrahanaga, Ngai nĩ egũkĩmũteithia. No Saitoti Torome na nĩwe wĩna chairman wa kĩama kĩa Jubilee anyitanĩte na ithuĩ ng'a. Koguo ũrĩa twenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, metha-inĩ ya gũthiĩ kũnegotiate ũthamaki wa bũrũri-rĩ, tũigĩte Rigathi wa Gachagua nĩwe ũgakorwo metha-inĩ ĩyo. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ hagakorwo na mũndũ gwĩtwo Natembeya, ĩrĩa ĩngĩ nĩ hagakorwo na Kalonzo. No tũtingĩtĩkĩra mũndũ witũ party leader witũ agakorwo wĩra wake nĩ kugĩrĩria, no ndagakorwo metha-inĩ ya cira, no nginya agakorwo metha-inĩ harĩa nĩgetha marute mũndũ ũmwe. Na harĩ Kameme na aramwĩra we to nginya agakorwo president, no nĩ presidential material, tondũ no araiguo nĩ kũrĩ ici citũ mirioni 6 cia Gĩkũyũ-inĩ. Koguo no nginya agakorwo metha-inĩ ĩrĩa ĩgakorwo ĩgĩikarĩrwo thĩ ici, na angĩgakorwo atarĩ ho ithuĩ Gĩkũyũ tũtirĩ represented. Nĩkĩo andũ a Gĩthii na andũ a rũgũrũ maroka na Matiang'i, nĩkĩo Kalonzo aroka na andũ ake, nĩkĩo Rigathi wa Gachagua arathi metha-inĩ ĩyo. Tũrute mũndũ ũcio mũndũ ũmwe, na ndĩrenda kũmwĩra nama tuoya kura 1.5 or 1.6 iria ciĩ high kamba, coka tuoya citũ mirioni 6, tũcoke twambate rũgũrũ rũngĩ tũke tuoya ici ingĩ. Ĩ nĩ waigua nĩwaiga, tuoya nginya rũgũrũ iria ingĩ ikĩanda, tũrutĩrwo nĩ haha nĩ Torome cigana ũna, tũkaharĩrĩra kĩndũ kĩnini tu tũthondeke thirikari. Koguo ũhoro wa ciama nĩ ũtige ũtinde ũkĩbicanwo, andũ nĩ moke tũikare thĩ twĩ kĩndũ kĩmwe. Akorwo na kama gaku getagwo Nyũngũ Njigũ kũnja ta kabuku ũke metha-inĩ twarie. Ciama iria ironeka ina hinya mũreke ikorwo na hinya ciumĩre, no ti ugage atĩ Mwangi wa Iria na kĩama haha Mũrang'a hoti hũru na ndareka mũcemanio na ũmwe. Thiĩ twĩragĩre Kwanja kanini kega na wa Maua
murore mathaa manyu ni inyuĩ twenda mũkange na ihenya. Inyuĩ nĩ inyuĩ twetereire wa maua kanini kega ngurubu ĩyo ĩngĩ arĩa matarĩ na maroro mũno mũiyũhange tondũ mũmenye no mũkĩrĩ na gathĩna tũramũtũithĩire kĩama rĩu mũke tũnyitane. Mehia metagwo mehia nĩ gũcokerwo na andũ mariganĩrwo nĩ mbara iria ciana kũrĩa moke Gĩkũyũ tũcire na mũgambo ũcio tũcire na mũgambo ũmwe gũtirĩ Mũgĩkũyũ mũru na ũrĩa wakoe mũru nĩ tũkamwarĩria mũrĩmo ũrĩa no rĩu andũ othe macokanĩrĩre tondũ thĩna ũrarĩa gwa gĩtonga ũkarĩa kwa mũthĩni na inyuĩ mũrahũra rĩgathĩ wa Gachagua inyuĩ nĩ kwenda ndĩmũcokerere ũndũ ũmwe. Mũrũ wa nyũkwa na angĩkorwo mũru ndũngĩoya maguta ũthiĩ ũmũitĩrĩrie na hũre kĩbiriti mũrũ wa nyũkwa kaba gacinĩrwo Gĩthũrai mũke mũthike no ndũngĩoyithia mũrũ wa nyũkwa wũrithie mũrũ wa nyũkwa tondũ andũ marĩkia mathiko mathiĩ we nĩwe gũtigwo ũkĩrorera mbĩrĩra ũgatigwo ũkĩrorera mbĩrĩra ya mũrũ wa nyũkwa andũ mathire koguo mũndũ nĩ arorage ũgĩikia guoko nũ ũragũtha ndũkanathiĩ wĩkore thĩ wĩ wiki andũ matige kũhũra rĩgathĩ tondũ rĩgathĩ ĩgĩtwo mbere atũrũgamĩrĩre ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ atũcirĩrĩre acoke arie na andũ a rũgũrũ arie na andũ a Ikamba arie na andũ a kũrĩa kũngĩ na ateithĩrĩrio nĩ matha witũ wa Ngarĩ wa Karũa tũcokanĩrĩre twĩ kĩndũ kĩmwe tũgatuĩka nyũmba ĩmwe tũtige gũcoka tũtũre tũthekagĩrĩrwo nĩ andũ arĩa angĩ nĩ tondũ wa kwaga kũnyitana. Ciama 37 rĩ tũngĩrũgamia mũndũ twakĩgayana kĩama gĩakĩo ndenderwo kĩama gĩakuo kũrĩa kũngĩ kĩama gĩakuo nĩkĩ tũreka nĩ tũsapoti mũthuri ũyũ nĩ araiguo nĩ raiya na andũ merutĩre na kwĩrutĩra ti kuga nĩ gũthiĩ kũrũa na gũikia mahiga na kũhũrana na andũ arĩa angĩ kwĩrutĩra nĩ gũthikanĩrĩria mũndũ kwa mũndũ ũrĩa ũngĩ athikĩrĩrio aiguĩke ũrĩa kuga na ũngĩona hunjia na abĩa magũrĩkĩte nĩ ũhoro ũyũ mumenye ti kwega koguo andũ mathikĩrĩrie rũrĩrĩ rwao kũrĩa rũrĩ. Yes. Mũnyitanĩte ũguo nĩ mũrona kaĩ mũgahota gũtobora tondũ mũndũ kĩgĩra ta William Ruto nĩ araugire we ndagatigĩra bũrũri andũ matarĩ na plan na akĩriba nĩ ta inyuĩ arariba akaiga inyuĩ mũtirĩ na plan. Twĩna plan mani mĩbango ĩrĩa twĩnayo ithuĩ reke ngĩrĩire twĩna mĩbango mĩnene mũno ya bũrũri ũyũ na mĩbango ya bũrũri ũyũ nĩ ũndũ wa ciana ici itaramenya kũingĩra kana kuma ithuĩ nĩ ithuĩ twĩna mĩbango yao na wende gwĩtĩkia twĩna mũbango rĩ reke mathaa mathiange gĩtĩ gĩkĩ na mũndũ agĩrĩire gwĩtĩkĩra atĩ mũingĩ o ũcio waigĩte mbu ũkiuga nĩwe rũciũ nĩguo ũraiga tiwe wĩtĩkĩre wendi wa mũingĩ matokeo metĩkĩrwo rĩ onawe president wa bũrũri ũgakorwo o gũkũ ona acio mararega ũrĩa rũrĩrĩ rũrĩ onao magakorwo ro gũkũ no plan twĩnayo na mĩbango twĩnayo tũramwĩra mwĩharĩrie muohe indo cianyu mathaa manyu nĩmekate mathaa manyu nĩ mathira na ũkĩmwĩra wa ntamu rĩ kaĩ mũrakĩrakara tũrĩkoragwo na inyuĩ gũkũ Moi ndatũire Mũthee Kenyatta ndatũire Kibaki nĩ arathire gũtirĩ mũndũ ũgatigĩrwo bũrũri ũyũ wika bũrũri ũyũ nĩ wa Ngai na andũ na gũtirĩ mũndũ takaũtiga atigĩre ciana ici mũrona citoĩ kũingĩra kana kuma generation nene thutha witũ ndiũĩ nĩkĩ tũrorania na koguo no nginya ithuĩ othe twaranĩrie no gũteaga mĩoyo o rũcinĩ o hwainĩ ũgate muoyo o kĩrĩa kĩngĩ wega nĩ mũthikanĩrĩrie na mũreke tamu yakinya raia ko ndĩrakwenda wĩohore ikara harĩa gĩthaku-inĩ ta andũ arĩa angĩ nĩgetha nao aya angĩ magĩtongorie na kwaga gũtongoria tukuga nĩ wakua ona andũ aingĩ rĩrĩa nĩ atongoria ndĩmwĩre ateti aitũ mũndũ nĩ atige gwĩciria atĩ no nginya ũthurwo nĩgetha ũtũre bũrũri ũyũ kuma Nairobi gũthiĩ nginya Nyĩrĩ kuma Nairobi gũthiĩ nginya kũihũrĩte nyũmba cia ngoroba na makari ma goro ti ma ateti ona acio nĩ andũ mathũkũmĩte na makagũra to nginya wake nyũmba njega na mĩgũnda mĩega tondũ wĩ mũteti na acio nĩ mathũkũmĩte na ti tondũ mũndũ nĩ athurirwo mamenye mũthurwo na ũrĩa ũtarĩ mũthure na mũthurani twĩ ngurubu ĩyo twĩ ngurubu ĩmwe tondũ kamĩtĩ ya mathiko yambagio nĩ andũ arĩa me mũciĩ makerana we tũrĩrie we tũhoere we twandĩkĩre na kamĩtĩ ĩyo nĩyo ĩrĩkagia mathiko ateti makona gwa gũka kwarĩria koguo leadership yanjagia harĩa mũrĩ nĩ ũndũ akorwo ndũrendwo tiga kwĩhinyĩrĩria ho rĩkia tamu yaku mathaa maku mathire ũhurũke gũke mũndũ ũngĩ tondũ nawe nĩ ũciarĩte na wĩna ciana na nĩ ikenda gũkora kũndũ kwega itagakũmagwo na ikiorotagwo nĩ andũ arĩa angĩ.
thino ndire mwene thengiå må no he hä ndä må ndå gwä keneta rigathe wa Gachagua rä gakuga atä gå tirä hä ndä rä ngä nyå mba ä no ä gathiä ä tarä kä ndå kä mwe kå ngä kinya kå hä ndä gå gä kinya gå gä korwo rä ngä nä tagå gå kä ahå kana rä ngä Uhuru Kenyatta agä korwo ndegwä support Gachagua rä ngä korwo agä support må ndå å ngä rä ngä ta ndä ndä nyoro rä u Gachagua kabindi kana inyuä må gakä bindi ona inyuä må gä kå nje kä ama kä anyu tå tigakinya hau tondå Ngai ndagetä kä ra tå tigakinya hau tondå må ndå wothe wä må huro wa riũa nä araigua andå ao kå rä a marä na må ndå atige gwä ciragia atä Uhuru wa Kenyatta nä akaiga atä ndarä må Uhuru wa Kenyatta nä må ndå må gä må no na tamu yake nä ararä kirie no nä we må nene witå na nä elda witå å rä a å gatwä ra må ico wa horo tå kagera bara ä rä ku andå nä matige gwä ciria ta agatå hä ngä ca nä agatuonia njä ra na andå matige gå tinda makä å rania kana nä kå rario kana gå tirario apana agatwathire mä aka yake 10 ina ngatho na gĩtĩo no nĩwe elder nĩwe senior elder wa gĩkũyũ-inĩ gitũ ndakorwo ndamwĩra ũhoro wa mama ngĩna mandĩko ma Ngai maigaga kĩongo kĩmbuĩ nĩ thũmbĩ ogemu na kĩonekaga na njĩra ya ũthingu tigai kwamba kũhutia na kũrĩa nĩ twĩbangei gũtirĩ mũndũ ũtakenda kũinũka kũrĩa rũrĩrĩ rwao rũrĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ta rĩu rĩ angĩkorwo nĩ ũrenda gũkararia rĩ ndũthiĩ haha Nairobi wĩta mũcemanio waku tuo nĩ ũgĩũkwo na andå othe maranĩrĩrwo makaiga one time nginya cũcũ mũkũrũ one time nginya mũgũrũ kina ndaramenya nĩkĩ araiga one time tondũ rũgano nĩ rũkinyu rwa one time rũraigwo nginya nĩ bubu nginya kĩbogoyo mũndũ taramenya nĩ arahota gũtumũka na ndũĩ kwaria akaiga one time tondũ nĩ araigua andũ ao kũrĩa marĩ rĩu ta Uhuru agĩgoka akiuga two term nĩ mũkamũrũmĩrĩra tutamu nĩ kuga tũcoke harĩa gũtirĩ mũndũ ũngiuma mũnene thutha hĩndĩ ĩyo na mũnene witũ ti mũgũrũki agathiĩ kũrĩa andũ ao marĩ mathiko makwanyu mokagwo nĩ andũ akwanyu mathiko makwanyu mokagwo nĩ andũ akwanyu ũhiki wakwanyu ũkagwo nĩ andũ akwanyu cai wakwanyu na ũthoni wakwanyu ũkagwo nĩ andũ akwanyu ndũrĩ hĩndĩ ũgathiĩ ũgeni ũtuĩke wĩ mũgeni kuo nĩ ũraigua koguo ĩ mũnene witũ ti mũkĩgu no ndangĩtĩkĩra kumĩra oke tondũ nĩ mũnene wa andũ athaga president ethaga bũrũri wĩwo na gĩtĩo gĩake nginya ũmũthĩ kĩramũkĩrwo nĩ thĩ yothe na maũndũ marĩa Uhuru mothe atwĩrire rĩ nĩmo tũrona na kĩ nĩmo tũrona na maitho na nĩkĩo niĩ ndamumĩte thutha tondũ nĩ njũĩ harĩa athiaga tũtingĩrĩ na thĩna ũyũ korwo nĩ twamũthikĩrĩirie rĩu ndarĩ na ũndũ ũngĩ angĩũka rĩu ningĩ atinde gĩakĩmũthaitha rĩu nĩ amuonirie na ona ũngĩrora maitho rĩ no ũrona kũrĩa tũrĩ nĩ kwaria atangĩaria no ũhoro wa ma nĩ atĩ onake ekũrĩa mũingĩ ũrĩ no ũhoro wa kuga nĩ erarĩ gathĩ ndanera gĩgathĩ ciũria icio tigai tondũ mũndũ mũngĩ ndarĩ mĩhere yoho mohoro mũico wa ũhoro nĩ tũkainũka ithuothe nĩ tũkainũka na rĩu tũraigire ona kana karĩa kararutwo rũtondoira karutwo mĩeri ĩno 6 kenda kuga one term nĩgetha mũndũ wothe amenye one term nĩyo language ĩrĩa tũrathiĩ nakĩ nĩyo tũrathiĩ nayo na one term nĩ rũgano rũgũtambĩrio bũrũri wothe wathiĩ rũraya maraiga one term na rĩu ũngĩrwo nĩ andũ othe one term rĩ no ũmenye ona wena thĩno ti yaku wĩ wika na matigakorwo me thũ citũ no mamenye rĩu rũhuho rwa Ngai nĩ rũkinyu na nĩ rwakanu mũno maikare kando tũrĩkie kĩrĩa tũkũmahoya no mũtige ciana citũ itige gũkua andũ aitũ matige kũragana thĩno ĩthiĩte andũ aingĩ mũno makamĩtiga tũikare na thayũ na Ngai no akahingia kũringana na wendi wa andũ ao ũrĩa mahanaga 27 nĩ kũngĩkinya rĩu tũthiĩ tũrĩkĩrĩirie 27 hihi nĩona kahe mũgĩkũyũ abatiĩ kũrũgama kana tũkerwo tũrĩ a kabira ũhoro wa gĩtĩ kĩa president nĩ kĩa mũndũ ũmwe aya angĩ makarora kũ to nginya mũgĩkũyũ arũgame na mũnene witũ chairman wa DCP Rigathĩ wa Gachagua na andũ mona atari itherũ na mũndũ ũcio nĩwe wĩ irima ndagĩka ĩno nĩwe wĩ irima wenda kũmenya irima mũhutie ahata kũmenya nĩ kũhiũ roho wa mũgĩkũyũ wothe ũthiĩte he John rũcio na ti mũyũrithania thaa yothe arahunjia wega na akaiga mathĩna marĩa mekĩkĩte na Rigathĩ wa Gachagua to nginya arũgame president na nĩ aramwĩrire kameme-inĩ ira no nĩ qualified no menye nĩ qualified rĩ aya angĩ mararuta mbeca cia kũmobilize andũ kumia andũ mũke mũheo 5,000 ngiri 3 mboco wa noe wa andũ wa irimũ gĩturu
na we wiki arathoma kanitha haria akiumira bara andu maimirite atumia makihoya cuka arenge makarekia marenge bara itaruru magoka guthikiriria uria aroiga uguo ni kuga maguta ma Ngai na iguru ya muthuri uriku uria utarihaga mundu oke amuthikiririe noguo niguo mundu aroraga na kuma tene thirikari yothe ino niyo thirikari ya keri Bibilia-ini kunegenerwo ni ciana kuma thirikari ya mundu wetagwo Rehoboam kuma hindi ya mwamulo wa Sulaiman warehire thina Rehoboam aumiririo ni anake na ciana ikiuna ikiriraga ainukire no tuko na mbugiririo Bibilia-ini niguo yugaga na ni andu aria muratara atarani andu aria maikarire ite mumenye ũũ mundu wa mbere kwĩita thĩinĩ wa thĩ ti Judas ni mundu wetagwo Ahithofeli na Ahithofeli eitire ni undu wa guthi gutara Daudi ũru agithia gutara Daudi ũru akira Daudi gutara mũrũwe ũru ni undu wa muthamaki Daudi agithia Ahithofeli akira mũrũwe Abushalom ati athia akome na ciana na atumia aithe muthenya barigici nigetha etigirwo no gwekire no riria amenyire uria kitha atara muthuri ucio uru athire akiandika wiru yake akiita niwe mundu wa mbere Ahithofeli kwĩita thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro ti Judas kuma hĩndĩ andu matũraga meitaga ni tondu wa roho ucio we uratara muthamaki uru umenye ruthingo-ini niho kamba yaku ya kwĩita eri wirore ndukamutarage uru nigetha amakie andu kana wewe munene wa borithi urerang'ania thii urage andu umenye ruthingo-ini niho kamba yaku ya kwĩita iri uguo noguo ugeka to ni Biblia na ndio turumagirira na ndaigua nginya kuhunjia neto kuhunjia riu tukirikireria biu ndenda uhe Wanjiku uhe Wanjiku ndumiriri uhe Wanjiku uria agirwo guikara kana uria agirwo gukorwo agika kwa ndagika ino na ici uguo bururi ukihuana nie ngwira Wanjiku itu ciana citu mami na baba na ciana citu andu mutigakomage mutahoete Ngai tondu Ngai iguru ni arerorera na ni we kirikiriro kia maundu maya mothe ni tuhoere uria mundu no uria mwega na mwitikire tunyitane tondu Ngai witu aigaga ati haria hena unity hau niho akomandaga kirathimo haria hothe hena unity hau niho Ngai athaga kirathimo uguo ngumwira atiriri tigai gukararania rekei turumirire laini ino Gachagua Rigathi wa Gachagua tuthondekeire rekei twaranirie ithuĩ enyewe tutikamena na kabira iria ingi tondu ona kabira ici tumenanaga tu hindi ya siasa ugithi Kenyatta thibitari uthie gukuri faro mandagitari maria mega na mathomu muno mathinjaga aria angi ni njaruo ugithi ngari-ini ni njaruo ituthondekagira gutiri mundu no ya mundu uria tumenanaga tu hindi ya siasa turumirira laini ino emwe ati uyu ni twaigua thamaki uyu ni wakinya ki ni wakinya muthia na tweterere nginya uhoro ucio thire athie arikie tamu yake no ithuĩ Gĩkũyũ hĩndĩ ĩngĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ tukoyanĩra hiũ tutirĩ hĩndĩ ĩngĩ tukarũa tutirĩ hĩndĩ tukagera na ngero rĩu tukwaria twĩ ki twĩ rũciaro rũmwe ũguo noguo ingĩenda kwĩra andũ aitũ no mũndũ okĩra rũcinĩ akahoya nawe mũrĩu ũraraga wĩ mũrĩu we mũrĩu ũyũ ũraraga wĩ mũrĩu ũkagĩaga na ndagĩka rũcinĩ ũgĩthi kũrĩũkwo ũkaiga piro thĩ nakorwo kwenda kuona mutumia onene uhoyaga ukahinga murango ukahoya Ngai ni aiguaga ona mũrĩu tuthi tuhoyete ithuothe na tuiguanĩire tha na ndakwĩra nĩ tugakorwo twĩ kĩndũ gĩkĩ twĩ kĩndũ kĩmwe ndũmĩrĩri yaku kwĩ Rigathi wa Gachagua ndũmĩrĩri yakwa kwĩ Rigathi wa Gachagua nĩ ndĩmwĩre atĩ baba itũ nĩ tũĩ nĩ ũgeretie mũno na ithuothe twĩ thutha waku na ithuothe mũndũ wothe Mũgĩkũyũ no harĩa ataraumũkania gutire Mũgĩkũyũ ndakwĩra oma ũngĩhota rĩu gũkuorota tigaya mathũkĩte mĩtwe na mathuka mĩtwe no waitu no ngwenda gũkwĩra ũmĩrĩrie na Ngai agũtongorie no thiĩ na mbere ũkĩelimishaga andũ aitũ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩgoka nĩ ũkandĩkwo mabuku-inĩ atĩ rĩrĩa rũrĩrĩ rũrũ rwarĩ na thĩna mũingĩ we nĩ wahotire gũtongoria na tũkĩringa rũĩ na tũgĩkinya koguo wĩyũmĩrĩrie rĩrĩa waigua wĩ mũrakaru mũno ũkahoya Ngai ũkera andũ arĩa me kanitha-inĩ makũhoere na athuri makũnyitĩrĩre tondũ nĩ Ngai tu ũgũtũma ũhote gũtoria mbara ĩno wĩ muohe mbere thũ nĩ nyingĩ thĩna nĩ mũingĩ no ngwĩre nĩ ũgũtoria tondũ Ngai e nawe
Ndũmĩrĩri yaku kwĩ president na wathani ũrĩa tũkĩrĩ naguo kwa ndagĩka ĩno. Ndũmĩrĩri yakwa kwĩ president William Ruto, niĩ no ngũkwĩra atĩ andũ aya othe nĩ aku na ithuothe twĩ rungu rwaku. Ingĩkũhoya tu warĩria andũ aya matige kũraga ciana, tondũ wo ciana ici ciakua itigacoka rĩngĩ, na tondũ biũ nĩ njũĩ kũira wa ma ndũngĩkorwo nĩ ũrathanire mwana akoragwo, ndũngĩkorwo wĩkĩte ũguo. Andũ aya matigakorwo o marathi gũgũthũkĩria nĩgetha gũgagĩtuĩka nĩwe wekaga ũguo. Nĩ marĩrio gũcoke gũtũmwo andũ mena mĩtwe magathi maga control ciana, na ciana icio rĩrĩa ibara anyina makoragwo mĩciĩ manyitĩrĩire mara. Ngũkũhoya president witũ wĩtĩkĩre kwarĩria andũ othe na wĩtĩkĩre kwĩra andũ aya matige kũnina ciana citũ, tweterere ũthamaki nĩ ũkaga na ũkehera na mũndũ agatigara, na ũthamaki nĩ gũthira ũthiraga. Thũmbĩ ya ũnene ndĩtũraga mũtwe ũmwe, nĩ ĩkagĩrwo mũndũ ũngĩ, tondũ arĩa marĩ ho matirĩ kuo. Kenyatta witũ ndarĩ kuo, Moi witũ mĩaka 24 ndarĩ kuo, Kibaki witũ nĩ hĩndĩ tũramũhurũkirie. Inyuĩ mwĩho mũmenye Ngai ndakanamũcirithie nĩ ũndũ wa thakame ya ciana. Ũguo noguo ingĩũria. Thank you very much. No cio akiukaine ta coordinator wa kiama kia DCP Kiambu County, Honorable Sovinga wa Bibiana. Ndio kana hena ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩenda kuga wa mũico biũ nĩgetha rĩu tũrĩkie. Nĩ nguga tũgĩe na thayũ na kĩĩrĩgĩrĩro, na ũmũthĩ ndainũka ndĩ mũkenu mũno nĩ tondũ wa aini aitũ a Gĩkũyũ. Thengiũ mũno Jose Gatutura, thengiũ mũno Ben Githae, ũkai mũciĩ tũgerie kũnyitana. Na gũtirĩ mũndũ tamwetereire, koguo ũmũthĩ ndainũka mwena wa aini, ndainũka ndĩ mũkenu mũno tondũ wa Ben Githae na arĩa angĩ othe mainũke tũnyitane na hunjia aitũ na andũ arĩa angĩ na tũthiĩ na mbere na kũhoyanĩra na mũhore Rigathĩ wa Gachagua, mũmũhoere biũ athi na mbere gũtongoria ũhoro, tũgũtongoria mbara, gũtongoria ũhoro ũyũ nginya tũtigie mĩeri 18, na mĩeri 18 na ĩgĩthiĩ gũthira nĩ tũkoya kĩrĩkanĩro Ngai witũ mbere itũ tũthondeke thirikari ĩngĩ na bũrũri ũyũ nĩ ũkagĩra. We mũhũtu na we nawe ũrarĩa ũkehũnĩrĩria ũririkane kũrĩ mararara maratĩrĩria kũrĩa ta ndũnyũ, ũrĩa mũndũ atĩragĩria gũthiĩ ndũnyũ, kũrĩ maratĩrĩria gũthiĩ kũrĩa ta ndũnyũ nĩ tondũ matirĩ na gĩa kũrĩa. We wĩna kĩndũ he ũcio ũngĩ, we wĩna kawĩra ũyũ ũcio ũngĩ, we wĩ mũkawa-inĩ ũkĩnyua cai tigĩrĩra ũcio mũriganĩtie nĩ anyua, we ũrarĩa kĩgwa enyũrĩra ũcio ũngĩ. Tũgĩe na wendo na tũnyitane kĩndũ kĩmwe ta Gĩkũyũ. Harĩa hagĩa thĩna arĩria mwenzako, ndũkoe ihiga ũmũgũthe, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na werũ ũyũ watigia mwaka na mĩeri 8 tumĩre. Asanteni sana. Yes, thank you very much. Na gũcokeria ngatho we warĩkia kwĩrorera nginya haha ũguo. Ngwĩre tuma na mũndũ kĩkene ta DPP kuma kwa Kikuyu Star TV, tuma na Jefferson kuma kwa Mũrũri TV, nĩ tuma na DJ Sonny M, nĩ tuma na mũndũ kĩkene ta Mũmbi wa Wachira kuma kwa Mumbis TV, na niĩ ndĩtagwo Karanja wa Gatũa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV. Na kwagĩa ũndũ ũngĩ rĩ, no tũgũka tũkorwo tũkĩaranĩria na coordinator wa gũkũ Kiambu County wa kĩama kĩa DCP Honorable Sovinga wa Bibiana HSC, na niwe wamũinĩire Gĩkũyũ. Ndũratũhutĩria gĩkuũ kĩa nũgũ, rĩu tũhinge na gĩkuũ kĩa nũgũ. Tene tene nĩ kwarĩ mwanake wathamakaga wetagwo Rehoboamu, mũrũ wa Sulaimani, wanyarire kĩrĩra gĩa thuri akĩũrwo nĩ nene, kĩrũmĩrĩra kĩrĩra kĩrĩa kĩa rika rĩake, bũrũri wothe ũkĩgoma nĩ kũritũhĩrio wĩra, mwanake aingatirwo no tukũ na mbugĩrĩrio, aya ciara ciao ciamũiranĩria ndungu, ũngĩcirora wega nĩ ndungu ona gũkĩra kĩero kĩa baba Kenyatta, aya wendi wao igũrwo na gũkĩra, ũngĩũrora wega wĩigũrwo na gũkĩra wĩwacomba wagatuorogi. Ũguo nĩguo ndainĩte. Thank you very much. Na arĩa matoĩ combo wa gatuorogi nĩ acio nĩ andũ metagwo athũngũ a tene. Nĩ Faranja twathororeirwo nĩ France, nĩ Ngeretha, nĩ Ngeretha, nĩ England. Tũkũrĩkĩria hau, Ngai amũrathime mũno.